Kuingira kwa ndege ya kuite athii 239 kuma bũrũri-inĩ wa China mũthĩ wa gatatũ kiumia gĩkĩ thĩinĩ wa kĩharo kĩa ndege kĩa Jomo Kenyatta nĩkuo kũmbũrũkĩte ũrugarĩ mũingĩ makĩria nĩ ũndũ wa mũrimũ wa coronavirus ũrũgũmĩire bũrũri wa China na njĩra nene, na ũmwe wa arĩa makoretwo hacĩke ndeto-inĩ ĩno nĩ mũruti ũmwe wa wĩra wa kambuni ya Kenya Airways ũrĩa ũrĩkĩtie kũrũgamio wĩra, no rĩu mawakiri ake matongoretio nĩ Danson Omare nĩ mamũteteire na njĩra nene. Yeye alikuwa kazini na alipoona ile ndege imetua hakuwa amearifiwa kwamba ile ilani ya kufunga ndege zile kutua ilikuwa imeondolewa. Akiaria ceceni-inĩ ya K24 muthenya wa ira na njĩra ya mwanya, mũndũ ũmwe nĩ atarĩrĩra njĩte kwamũkĩra ndũmĩrĩri cia kũmũoya kuma kũrĩ maabitha nene a thirikari, no makiri yake makĩenda kuga nĩ megũthiĩ igoti-inĩ gũtetera kĩhoto gĩake. Na kwa sababu anatoka pande ya Wajir, basi bila shaka ameelekezwa kwamba yeye ni terrorist, kinyume na matarajio ya Wakenya. Kwa hivyo mimi nimemhakikishia kwamba tutaweka mambo haya mbele ya umma na tutaenda kotini siku ya Jumatatu, ambapo tutashtaki serikali iweze moja kumpa nafasi yeye kurudi kazini kwa sababu hajafanya kosa lolote, pili aweze kupewa ulinzi na serikali kwa sababu alichokitenda ni kitendo cha uzalendo. Maya magĩthiaga na mbere hau ĩgiĩ mũrimũ ũyũ ũronekana gũthiĩ na mbere na kũgũmĩra mũingĩ, na mũingĩ ũrĩa wĩikaraga mwena wa Busia mwaka-inĩ wa Kenya na Uganda ũgĩtarĩria guoya wao na makĩria makĩrũta thirikari nĩ kĩrĩa kĩronekana tarĩ kwaga kwa mĩtaratara ya kũigana ya kũgitĩra Kenya. Hii ni border na inapitisha watu wengi zaidi, na ukiangalia Uganda at least wamejaribu wana secure wanapima at least Uganda, lakini hapa Kenya tunapita tu. Hapa Kenya sijaona kama tunapimwa, lakini tukipeleka wakazi wa Uganda wa Kenya kuenda Uganda, hao tunapata wanaona wanapimwa. Tunaomba wahudumu wa afya katika boda ya Kenya na Uganda huku wakuja tuangalie. Mũcemanio-inĩ wa BBI mwena wa Meru, ndeto ya mũrimũ wa coronavirus nĩ yumĩrĩrie na mũtongoria wa kĩama kĩa ANC Musalia Mudavadi akĩũria thirikari kũgathĩka mũcibi na gũtigĩrĩra Akenya matirĩ hatĩka-inĩ ya kũgũmĩrwo nĩ mũrimũ wa coronavirus. Sisi tuungane na Uhuru, zile steps atachukua na serikali yake kuhakikisha kwamba ugonjwa wa coronavirus hautandai katika Kenya. We take it seriously na tunataka resources ziende hapo haraka za emergency ziwe tayari. Gũkinyĩria rĩu andũ 2,930 nĩo marerĩkana gũkorwo makuĩte kumana na mũrimũ ũyũ, gũkũ andũ matanyihĩire 45,000 magĩkwĩrwo gũkorwo na mũrimũ ũyũ thĩinĩ wa thĩ. Na mũthenya wa ira, President Uhuru wa Kenyatta nĩ arathanire kũmbwo kamĩtĩ ya mwanya ĩrĩa ĩgũkorwo ĩkĩrũmbũiya maũndũ matiganĩte na gũtigĩrĩra atĩ bũrũri nĩ wĩharĩirie kũna. Handũ-inĩ ha Kameme TV, Getwo Njeri wa Gĩtaũ.